Bara ya kũrũa na njohi thumu nĩ hĩndĩ nyitithĩtio ũrugarĩ. Minista wa ũgitĩri Profesa Kithure Kindiki akĩnyitĩrĩra atĩ birigiceni ya kũhĩtana na cienderio cia njohi iria citarathingata mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩ ciarĩte matunda ma gũkũngũĩrwo. So in total we have 18,650 premises that are shut down. We have also shut down, as at this morning, 14 distilleries which were operating illegally in various parts of the country, and we have also destroyed the infrastructure of those breweries to ensure that we destroy the production capability of manufacturing poisonous substances to the people of Kenya. Kindiki ongereire atĩ birigiceni ĩno ĩgũtambio nginya kũrĩ cienderio cia ndawa cia mũingĩ, mahiũ na mĩmera, kumbũrania iria cirendia ndawa iria iracoka kũhũthĩrwo ta ndũgũgio nĩ mũingĩ. Because we have had to close a number of agrovet stores which were operating without licenses, and some of them were being used to sell animal drugs or veterinary drugs, which some of them are being used to concoct hard drugs. Thirikari no ĩrĩkĩtie gwĩkĩra kĩrore gĩa gũthamia njera ya Kisii, mũbango ũrĩa warĩirwo itemi-inĩ rĩa kwararamia taũni ya Kisii. Mũbango ũyũ ũkoretwo ũgĩcirĩrĩrwo nĩ thirikari itiganĩte cia kaunti iria cikoretwo cikĩenda njera iria cirĩ hakuhĩ na mataũni cithamio nĩguo mũbango wa kwararamia taũni ici ũkinyanĩrio. The government has directed that the county government work together with us to make sure that there is alternative land for the prison facilities. I am glad to note that the process of identifying the different alternative location for this prison is almost complete. Na rĩrĩ tabarĩra ya waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ irathiĩ na mbere, nyũmba iria irakwo njera-inĩ ya Kisii no cikũrĩkio nĩguo mũthia-inĩ cikaneanwo kũrĩ thirikari ya kaunti. Kisii arĩ ĩmwe ya kaunti iria cigũmĩirwo nĩ ndũgamano cia atongoria. Minista wa ũgitĩri athĩte maabitha rũhonge rũrũ matigĩrĩre atĩ ũhũthĩri wa nyanake gũkanĩrĩra nĩ ũndũ wa ndũgamano cia ũteti nĩ watigithio o rĩo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.